kwe mundu ni mutumia na no ti muthuri ni mutumia, so I don't know the name but it is a lady. Okay. Haya mutumia uyu ri kwao mena indo ciothe, they have everything kile gethe mangienda from generation to generation. Ona magikua ana arĩa megũtigwo no megũthiĩ na mbere na gũkenerera indo icio makoretwo me sawa, but there is a problem. Kuna thĩna wa gũkorwo atĩ family ĩyo ndĩrĩ thayũ. Okay. Family ĩyo thayũ wenda gũthiĩ na ndege kuo, wenda gũthiĩ na mena cio no thayũ gũtirĩ, but peace thayũ kwao nĩ history. Thayũ kwao nĩ history tondũ gũkĩte ũkarehe mĩrimũ fulani. So you see when mirimu ya gwa kwanyu ona mwina bia there is that burden karuo fulani ukoragwo gikuwa. And I can see that woman in every area kwe mundu uri akoragwo kuite murigo fulani. So this is a family, but there is that lady who is crying now and then gwita Ngai igurigi family yao at least handu ginya arauga atiriri ati na koni ndicio ciothe cithire na tuheo thayo ri we might be better. Mekwenda thayo Ugiona mundu drag na connection yake lazima akue ni mundu tuonete ria mbere na ria kenda na gatatu no kureta ria hota kugina umenyo wa atiriri is it the right way? Heno theri kana hatiri. But I want to confirm to you God is saying neraoka ku restore kiria giothe gikianyu aikorwo wi hau ni ndigihota gukomenya for now wiu no Ngai na thia rigi wana wa hitha muno ri ni athia akaguria riu tuginya tugayo kimenya no gukumenya. Githeka muno murori witu gunyitioge ni muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful Wednesday. Toroke mweko kuma mitambo-ini ya muhia wa Maingi Media. Karibu sana muthenya wa umuthi gunyitioge ni nie itago muhia wa Maingi na ni ngatho ni undu wa kunyitana na mitambo itu ona gukorwo wi haha itha-ini riri kunyitana na ithui gutwirorera ona kuona kiria tukureheire muthenya wa umuthi. Utanathi na mbere jitikirie ngurikania ati tafarira eno ni nyitireirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo Terrain Africa Properties Limited aria ni endia a ng'undu mena igweta ni undu wa gukorwo makirutira andu title deeds ciao ihinda riria riagiriire. Terrain Africa ni makoretwo magitwiria na makamenya kuria wivu ya migunda eri na nikio mahurite kambi kuria mwena wa Matu. Kuria mwena wa Matu ni kundu kwega, ni kundu ungithie useto, ni kundu gutire na goro na ni kundu gutari na concentration nyingi teno tuona guku Nairobi. Ni kundu ati ungihota gukorwo ugithondeka mucii waku wega without too much congestion. Uko ni kwenda kwigwatira kuria no ukikuria gwa Terrain Africa kana uhure thimu ubuke kindu gitagwo Terrain Caravan. Hau ni hotelini merutire magakuoya magathi maguthiurukia site ciao ciothe ukeyonera weyonera ugacagura migunda iria irarenji kuma ciringi 200 nginya ciringi 350. Tariu kuria Liberty Gardens na kwina offer cia Kirithimathi kuria wagura broti nya turakuongerera broti imwe maundu maku magikorwo makiri mega. Project no nega gumithia ati ni gated and project ino already kwina neighbors tondu andu ni magurite muno makiria na gatagati ka o broti igiri hena barabara ya mita 10 ithondeketwo. Uguo ni kundu uthondeketwo na njira njega ni kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. No korwo kigura na installment cia mieri 3 urihe 380 kana mieri 3 urihe 420,000 na matigutengeragia. Na no hote uko ukigura nginya broti ino na kahinda ka miaka 2 hatari interest kuhitukira Smart Club. Ugenda ukorwo kimenya maundu macio mothe hura thimu icio cia screen-ini yaku na ni ugukorwo ugitaririo makiria kana macirire haria Ruiru handu hetagwo atia Njiri Ruiru kuria BD Plaza. Yes, ndona twe hamwe. Hi. Hello. Uhoro kwega muno ona inde mwega biu. Ndona Ngai na kumenyereire. Ngai amenyereire piu ni riri kana ni makeup kada ko kenia tote mundu gite ora comment ta ati ni ndihakite makeup ni wega ni mwe tugatheka tondu riu ri andu ni maundu maingi tarehe wipe tarehe na mena ya andu ri ndungiginya mundu kuona woni wake nene ya andu ni ngura riu ndakigwa andu marakiuria kana ni riri kana ni makeup ri ungiakio ni makeup na thitu kuga ni riri riu nducio ni guthiaga uguo na ni wega riria at least maona hena riri. Yes, tondu uguo niguo turakihoya at least ni aronire kwiriri hena kana wa makeup kana ni natural bora kwiriri you force it until you make it.
no gutikiri andu Gutikiri. gutikiri Ni wega mamenye uguo. Yes, Asante sana. Munafiji Nina ndugata tondu thiku icio ke ngwire andu na ndamerire uraigua mundu wa kuhura thimu wakwa atiriri ni ngwendaga unjire kana he kaundu ngiona gakwa ni tondu wa 1 kana he mundu ahurire ndako kuria meke nduria gaka nako getagwo Njiri ni konagio riu ni ri nenyendaga ku make it very clear yes ni ndungiuka ofosi ngai kwaria ni njaragia riria ritie but I cannot sit down ndimwire mwathani ni wejetereire warie tondu wa muhea o kigo ni ucio riria ndirutaga ni hatari hage na that connection there must be a kind of connection tariu mundu wa hurira thimu twaria nake twatigana no uthii tutigane na after idhaa rimwe uhoro waku uke kana ngiraga point gaku no ndungiuka uke unjira njikarire yo njetereire mwathani akwaririo njetereire akwaririo uhoro wakwa atha ici ndiri okuo wiki ikoretwo ikiri njega ngai ni mwega na ni munene na twaikena ni tondu wa maundu ko magithiete wega and I thank God tondu last week ntokira na emergency twari haha na tukitiga andu ndumiriri and I thank God tondu igocete ngai agiaria muhea aragia undu ati gutire mwena otemagwo gutire confusion na gutikorwo na handu mundu ukoigwa tarathinekanio and I'm so happy even to some of the people aria makoragwo mari very close na Betty amwe ao ni jamanitie nao along the week ntwathi nginya ordination ya Mary Lincoln na twasamani na andu katha pia hero twagithie kuo na ukaigwa mundu akwira kigo kiu kirari kigo kiria kiagiriire so when we hear that we thank God because of that na muno makiria na gucokeria ngai ngatho tondu wa mitambo eno ni tondu ngai ni arahuthira mitambo eno ukinya ndumiriri yake amina undu ucio ngiri tugikiuga mohoro ma na ihenya twehereire program itu ikoragwo i fire yabagana mohoro kai ukite nginya tukarikira mahoya ukite nginya tuingirite horo no nyende kwira andu reke tutige kwaria muno andu ndona maria muno ndeto cia Betty to future for me ni ndithina wa mucene wa andu aria maragia muno cenene ni ndithina ucio by the way no na wena twari na kundu riri ukorwo twathiite nawe hindi ingi utuku twi maoporezi ma Betty mundu tuikaranitie nake hau ongoire nginya ngikwira uyu nake ri aha nangania ena mitugo ya ngania tekugweta na ni mundu rumi so you see that thing already nako ni he tumaundu we utendete all over the place papa yani una ni mundu rume taburukiri moko mbere one waikara he ka mundu thutha ni ahukire kiuru na kiuru kiu so ru nani ndithi na wandu aria mendete kwaria muno and to some extent ni andu aria mararia ugakoraga mundu araria no mutire mokoro mwe na uhusiano na mundu fulani and sometimes taru ni ndikana hede mwe ko na maundu maingi muno madama keto dama dai maundu mogoro kimwingi na ndo na andu makiaria muno na muheno ithu murutani na dama tumite kundu kuraihu muno tigaru hede no muramona kiki tumite kuraihu but we are so quiet tutieragia na ntore na faito tugiumire nacio twarie but we are so quiet so kanu andu ni matigane nako andu manyihie sai de makani matikarie muno ndeto cia mundu muthiu ntondu wa ciana because nation cia akura ani kona maundu maya ona irakiona koguo ni guka ko ikuru muno undu ucio ngina tiriri andu matikanoge ni ngai andu ngi ni mahoete muno mako mahoete muno mategutigithiria but makinya handu makona is it worth it should I keep on kana ndigane na mojika ri uguo jete yokora either ni gukua kana ni gutura I'm just there andu matigakue ngoro ni ngai na ngai ndakirite tie na uru na ndariganirwo niwe we uraturora ndariganirwo niwe na mubango nawe koguo ni agukania gwika undu ungi mweru na muturire waku ni ugucenjia amen umuthe kiugo ngwenda kwariria mundu umwe na ngwenda ha bible yaku ino bible yaku toya ngoni he kindu ndirenda umuthe thomere andu ino yagurirwo ni mundu witagwo Mr Charles ajiri no wako ucio wathomo kiugo kuu ngarathimu ucio wako ndimugeithie akoragwo UK ndikimugeithie nani na ru ciaguritwo igiri ciagurwo igiri ri ciari ya hosti na yore ora hostu ru tawe ucio ngi uguka no ru aya mokaga omwe ri
Riu Mr Charles ye tutikimionaga yakwa kihana uguo koguo riu kidogo ni ukimenya ria ugucoka guthi tondu nganta yakiurire no wendu gukua ni ageire maguru yoka ni kwari ngano ria kuga igwe hau tukahinge ahota kuga neyo no ikiwa ni studio ri muno twambe na studio no agikiwa ndikiririkanwo ri ndingithura uthiaga na ndoma kiugo thiini wa 1 Corinthians Akorinitho wa mbere 12:8 Akorinitho wa mbere 12:8 yes ikauga atiriri haha marikane turi thiini wa mohoro tutigite kigo-ini turi mohoro-ini ati nake roho ucio ni aheaga mundu umwe ugi wa muciarire na akahe ungi uteithio wa kwigira na ugi roho oro ucio aheaga mundu umwe witikio na uri ungi uhoti wa kuhonania roho oro ucio aheaga mundu muhinya wa kuringa ciama ungi hinya wa urathi na ungi hinya wa guthurania iheo cia roho na iria itari cia roho ungi hinya wa kwaria na thiomi ng'eni na ungi hinya wa gutaura thiomi ona tio kiria hau muhe gwenda gakoria horo wa there is something that we called word of knowledge word of knowledge yoka itariri you have some in the spirit where within wa roho there is a case that is pending somehow kesi yo no ikoro ya Australia no ikoro ya America no ikoro ya UK no ikoro na haha Njiri Laikipia because they know what they are kiroho they are the nene mono I'm able to connect from one point to another the other and with the word of knowledge I'm able to know something regino call into more details but there is that thing dawa othome kigo kiu nigetha ndo mahota ku understand from which point am I coming to ni undu wa uyu kwi mundu na ni mutumia ti muthuri riu ndi thiini wa kigo kiu word of knowledge giki twathoma ni mutumia na ti muthuri so I don't know the name but it is a lady haya mutumia uyu ri kwao mena indo ciothe they have everything kiregethe mangienda from generation to generation ona magikua anare megutigwo no meguthi na mbere na ukenerera indo icio makoretwo me sawa but there is a problem kuna thina wa ukorwo ati family yo ndiri thayo family yo thayo we dad no wenda guthi na ndege kuo wenda guthi na mena cio no thayo gutiri but peace thayo kwao ni history thayo kwao ni history tondu ukite ukarehe mirimu fulani so you see when mirimu ya kwanyu ona mwina bia there is that burden karuo fulani ukoragwo gikuwa and I can see that woman in every area kwi mundu uri akoragwo kuite murigo fulani so this is a family but there is that lady who is crying now and then gwita ngai igurigi family yao at least handu ginya arauga atiriri ati na koni ndicio ciothe cithire na tuheo thayo ri we might be better mekwenda thayo than when we have all of this but then we don't have peace mutumia ucio ni rudi kuri yari mitambo-ini mitambo-ini na ni akoretwo tuona aikira na sure you ungiona mundu drag na connection yake lazima akue ni mundu tuonete ria mbere na ria kenda na gatatu no kureta haria hota kugina umenyo wa atiriri is it the right way heno theri kana hatiri but I want to confirm to you I remember there was a day ndika nore wageria kwa mwatiriri ngai ikorwo we kundu guku aria kigo giakwa nigetha amenye we kundu guku so if that lady was asking God for that word ndakwira kwanyu kwina indo ciothe you have like everything kile turatengeria tugitengeria bia na andu inyu itisio muratengeria inyu muratengeria thayo wa family yanyu na andu anyu God is saying niraroka kure store kira giothe gikianyu amen na ndukatigithirie thi na mbere na gutindikana nikio ndabi na point ya ati andu matikanogio ni ngai na ikorwo we hau ikorwo we hau ni ndigihota gukomenya for now wiu no ngai na thia rigi wana wa hitha muno ri ni athia akaguria riu tuginya tugayo kimenya no gukumenya kugu ikorwo we hau na ni warario ni kigo kiu please try to reach out idu gutu tutindaga bia muhia tutindaga ti mundu atindaga ni tugwitio magongona by the way we are here to serve na dora makoretwo magiuka andu makoretwo magiuka they can assure you and they can guarantee you na reke ngurihe muhia we na andu ahinya muno thini wa channel eno that's true yes andu ahinya toro guku ginya
huri yo thimu ni munene wa githomo Nairobi County haha ando ni tukona na gutire mundu bia wite jetetie na maroka tukahoera magathi kuona Ngai uhorokagira macio mange tugatigira mwathani koguo ndugakue hau twi guku tondu Ngai ni araria and then iwengi ya mucu tuingire kigo-ini na ihenya ona indi na itangatho rimwe ona wena rimwe aboreki haya o haha ri no ho turathi ithuothe twataithania haha umuthi uyu mutu tutigikihoya nyingi muno tutige maundu maria me maitu na ringi no tuhote tau ni ndi haha umuthi no hote kumenya atiriri we wina thina wa ngiri imwe uyu nake ti thina wa ngiri imwe koguo uyu no hote guconnect na uyu ngiri yo imwe urenda wone na thina waku uthire there is a friend of mine ndikwenda kumutengwa tondu ndangienda no ni munene fulani thiini wa parastato parastato fulani thiini wa Kenya but it's an international parastato na to mundu ro uguo no mundu nginya hakuhi wa family gwitu and they are sourcing for cars kwa ikoro hawi na ngari muno ici nini na ikoro ni ngari theru because aria maguthina cio ngari cio ri ni anene ni cia ukomboro mara source mukomborithie so we wina ngari but ni waigua no wende ukomborithia you come I connect you uthi tware kambuni neyo you from there you talk to mwaniriye nao no ndwakao ni ngari ciguru muno they want a middle age ici tukari mid range tutakwate tusaruni axio fielder note ici axera but ino nginya ngari ikorwo itheru ikorwo yani ngari wewe ikono waigira kaigwa kwina Jehova ikorwo na kiundu kiega gaithie kagamba kurukuru aitonga itirenda inegene riu tondu kwina andu ingi muno momete kuma maburi ma nanja mokite guku Kenya and now they are getting those vehicles from outside. This is not an tira goti ni kindu kia andu othe ni ira iragwo if you have a friend come uguo how just talk to me I will send you there ni gutaitheka tondu ngari yakwa ambire ko moko-ini mega na ni rarorwo na ndire yagirire yes wow ithiwe umacio ni magethira makwa ketogwo mwena waku kamera ni gaku ona ndina maundu maingi no maundu meri tu ndina kambuni mwirori witu irenda large parcels of land migunda minene ngundu nene let's say an acre 2 acres up to 10 acres preferably marenda Naivasha Naikuru Sagana let's say nona guku aturire ni gukura kwa mwena uyu ungi Thika all the way to Njiri iyo fare yo ugikona mugunda kuu itikira kuhurira kwitukira namba kejokere tu namba 0789 097688 odonge December riu turorete thiguku-ini yes na riu igwe turorete thiguku-ini andu ni makoragwo mena uhoti utaiganaine we have the privileged we have the underprivileged we have the elderly yes na tondu Ngai ni atuheire wira wa kuroraga aria akuru remember even in the Bible kirikaniro kiuga atorore aria akuru na atumia ndigwa na ciana na ithu twitagwo migwe atiria kahuthika hindi ya ukuru wa aciari aitu guthie kuhita exactly yes riu ndakona ndu wa gwiciria atiriri thiguku ino ya Christmas itana kinya ri let's say date 15 to date 20 hau ri tuthie kundu kumwe it can be Murang'a kana Njiri kana kuria Ngai agututeithia tuthi tutwarire andu akuru thiguku wow andu akuru thiguku that's a good one yes I thought of it tomatwara thiguku it can be maybe 2 packets of ugali 2 packets of ngano 2 kgs of rice yes onaga package kenaga thiguku na tuguta something simple but then karahutia ngoro ya mundu tugekure Njiri yes kuri andu matare mundu ungi mauma na njira I know yes riu tungikana njira yo ri ni tukorwo at least tukigaya kirathimo kia muciari ucio amadiko no matwiraga ati irathimo cigotagirwo kia hinya by the way yes no nginya kwa mundu mungi on how to get them exactly lugo I'm calling on all our viewers like tuge o muciari umwe ri package ka ndeka ithabu ngona ngiri ni ciganite mundu umwe koguo tungihe family 50 or even 100 na ngiri that will be around 200,000 yes na o mwiroreri umwe no ahote gukorwo akiadopt muciari umwe actually show taru show ira tugite wikero ni ndu 65,000 yes out of the 65,000 I just need 5,000 people to hear ciari 500 koguo
murori witu, in case you want to join this initiative, hena squeeze back iragera ha screen ine hena namba hau, please twambiririe oro riu please ntwamwita yes moke tunyitane ndu-ini ucio tuhumbe aciari aitu tumahumberiri ati thigũkũ gĩkinya ũguo arorio ĩno raumire ku kauga nĩ kĩmwana ketagwo mũhĩa haha andĩke marokire haha andĩkire gakwa wa mũthoni andĩkire nĩ kĩanako no kĩmwana kiuga gĩa kĩrathime koguo inyuĩ mũtwendete na inyuĩ kwanza inyuĩ mwĩcũi-inĩ ta ĩno those are the small things. We are not telling you ukue mũrigo wothe wa ngiri cita icio 200 but we are calling you we umwe wina ngiri igĩrĩ ndũgacire hũthĩra namba ĩyo hau by the way show ĩno gĩtũroka nĩtũkamera tũkinyĩte ngiri 5 10 o ũguo nginya tũkinye the date 15 around there hatũkahota kũmenya budget ikinyĩte ha na Ngai nĩ ũkorwo agĩũka na still no tũga communicate tũgathiĩ mwena ũrĩkũ no Ngai agĩtũteithia na nĩ njoni wake mahe nginya video twahiko live yes we do it live na Ngai agĩtũteithia rĩ to nginya tũthi kũndũ kũmwe thikũ icio cia kuma mweri 15 nĩ kũringana na hotire Ngai agĩtũhe thikũ icio kuma mweri 15 nginya 20 no tuge mweri 15 tũgũthi gĩcagi kĩmwe 16 na ndĩramenya by the way amwe rĩ ona kuna mũmwe ũkorwo mumĩte na njama ũkorwo me Kenya ni na moke tu ũkorwo wĩ ho rĩ ũkorwo tũgathiĩ rĩ wamba waikia mũrigo rĩ twĩkage mathabu maitũ tene no tene rĩ tũkĩmenya kwa twakĩruta indo rĩ rĩu we no gũkua twakũra mũthenya nĩ mweri rũcio tũcemanie stage tũthiĩ haya asante ndeto nĩ njega biũ tuingire horo-inĩ ke tũhoe rĩu tuingire kiugo-inĩ aya awa mũthingu mwega nĩ twagũcokeria ngatho thengio Ngai nĩ ũndũ wa wendo waku thengio nĩ ũndũ wa wendo wa mũtharaba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twakũnenehia nĩ twakũgatha amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ ici citũ we nĩwe Jehova mũthamaki wa thamaki we nĩwe mũnene ũkĩrĩte anene arĩa angĩ othe nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka kega ũtũhete na ningĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ kiugo gĩaku ũmũthĩ nĩ gĩgũtuĩka hinya witũ ona ningĩ gĩtuĩke gĩtugĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndagũthaitha Ngai ithe witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku ũngĩrohũthĩra tũnua twitũ gũkinya ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩrohũthĩra maroho maitũ ũkinyia ũhoro ũrĩa wagĩrĩire Ngai nacio ngoro iria cikwamũkĩra ũhoro ũyũ ũngĩrotuĩka ũhoro wa kĩguni thĩinĩ wa maroho mao weka ũguo ngumo na ũgoci-nĩ ciaku Ngai na nĩkĩo tũhoana twacokia ngatho amen and amen and amen ũmũthĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa magongona marĩa mekĩkaga Dithemba igũrĩa kawaikara thĩinĩ wa roho koragwo mbere ya mathaa mahinda ma thigũkũ ndũikaraga atĩ oro haha kuona haha tangi nĩ ũthiagaga mbere kidogo onagira 50 ũkahiũka mbere ũguo ta rĩu ndĩrenda gũthiĩ kwaria na Jehova nĩ tondũ ndĩrenda kũmenya mwaka ũyũ ũngĩtũraingĩra na njĩra ĩrĩkũ those are the things yani we wĩna Ngai ũkoragwo ũhana ta wĩna tawa koguo ndũbatiĩ kũhĩngwo nĩ kĩndũ ona kĩ koguo maũndũ marĩa thaa ici mahithĩtwo mwaka wa 2026 thaa ici andũ arĩa me thĩinĩ wa roho mangĩenda kwambia kũmamenya already nĩ tũnungĩire koguo nĩ twambĩtie kũgĩa na connection ĩyo you get it koguo nĩ kũrĩ magongona mũhĩa makoragwo mabangĩtwo magathamaka rĩrĩa Dithemba yakinya and I told you the other day na nĩ twĩmabundithia numbers do matters a lot in the kingdom when it comes to numbers they really do matter toro ũguo 1 2 3 coincidence but they matter kwĩ maũndũ mangĩkĩka warora nginya mũthenya nduku ya kaigana you are able to connect what is being done kana what is to happen kana kĩ Ngai enda gũfulfill at that season koguo maũndũ maya matiũkĩte oro ũguo but he harĩa mambĩtie nĩgetha you know Bible is not a novel it is not a novel uthome utuike inspired ati uthome kihana tare kirugano kĩrĩa kĩa warubuku na waruhiti makirumiaka tare karugano tugaguke no it is not like that no uthome verse imwe umithome kuma January nginya December with a different revelation one verse kuringana na ũrĩa roho wa Ngai egokorwo agĩgũteithia gũtaũkwo na ku understand what is the hidden agenda in the Bible. The Bible ehanaga tenya mwe tũragwo atĩ solve the equation find x. Eyo x ĩyo tũtaĩtwo nginya ũmũthĩ tũmethaga twathiaga ũgakora wamĩona handũ ha ĩmwe ũkamĩona cirĩ igĩrĩ ũgacemania cirĩ ithatũ. Now you have to solve the equation ya go find the hidden meaning ya kiugo kĩa Ngai. And all this
Jesu arikia kwambata agicoka kuri ithe Ngai ri augire atiriri ndina mutiga ta ciana cia ngoriai ende ni ndamutigira roho mutheru amutongoragie. So we cannot avoid can assume roho wa Ngai. We cannot assume because he is kind of the mediator here. Ni uratuma atiriri ni tondu wa mahuthu maria Njiri okite namo na maundu maingi maria njukite namo ri akahuthiria uhoro ngahota ku connect nake nigetha hote kuingira thiini wa thi cia andu aya othe ngoro ndi hakuhi na Ngai. Na koguo ri tungiambe na kuingira uhoro wa mweri wa December. Ritwa December riumite kuma kuri itagwo atia itagwo Latin kana Romani kuri ritwa ritagwo Decem a Latin word. So December from Decem a Latin word. And those days kana ikoro kimaanisha the 10th. Ni namba 10. December comes from Latin word decem, which means 10. Koguo ni 10. And this one with this one yahuthikaga ita kana yari tondu mweri wao wa andu ametagwo Aroma wabagia kuma mweri wa itatu guthii nginya December. Koguo mweri wa itatu niguo wari mweri imwe nigetha ukinye December ikoro mweri wa 10. But then with the new calendar mamecenjia niho mongeire January na February nigetha hote go prolong ikinye riu December eta mweri wa 12. But then remember ona ikinyaga mweri wa 12 ri from the word go mweri wa December ri kihumo kia guo niki ni 10 ni 10. Wanita? So eno ni basis yongererwo ya prolong that period tondu bado magu atiriri ati nyamu ndacenjirie according to ndiukaneta kuwanga gregorical something theory ngana ku hekire tota kikia betina GR something kitu kiu Gregorian calendar oneo kogo not the same no reali meaning mweri ucio ri niguo muhia tokoo turi ihenya ithuothe wa 10 ru no 10 but now to December tokere now in the calendar or of hours ru tu mweri wa 10 na igiri hindi ru niguo andu a America ni mokire Kenya andu anako ni mokire ki ru nani hindi niguo ndiroria uria ngona kaofu gakwa huruke at that moment hakiri cito iko ciana ta cikuitwo ni kindu the same December ni korogwe ki associate na hope mwihoko gikeno celebration maundu ta macio so there is that kimur ta na ndamenya no ambia ukena ukiona ntwa kinya December hena kiundu kiu ya ukena kiroraga to saving haria to so your mind already ikana ta ikuwitwo niki furo kiu gikuo gia gukena ta uria ungithi mathiko-ini ugie kiehono tari mukuira no mukui mutioaine no tondu wa kiundu kiria the anger the real mwire ekuo ri ni akieha so December yakinya ri ikoragwo na kiundu kiu gia gukena but then in other principalities they know more than makimage those are the times for sacrifice you get koguo ithuwe tuta Kristiano hindi niguo tukenete tuhoreire hindi na maita mengi wakora na ingiona kanitha tutirenda guthie muno tondu tukire gwa cucu hindi riu niguo mundu wa mubaruthi utare wakunda ni ukirehirwo ni mama agakiuringa kamwe tukirugite mwaka aroge mweru tukiroge mwaka aroge mweru ni wanyita hindi ru nginya ngoro ni horo wa he mundu korogwo setete uguo aturaga agukwepaga agakura no riu haha ni mwathie kiundu giatuma mucemanie na ndimwiraga mundurume agitua umuthi mundurume ne hitakaga no nginya rikoma nawe o nginya ikorogwo hana muruthi utuite itu no nginya unyita nyama fulani koguo ere hangania nawe nginya ndeka na ite koguo hindi riu niguo mawara mothe ikorogwo hana tari gate yako ehingure people no longer want to be under the commandments of God ukorome watho-ini wa Ngai wikira kuringana na kwenda kwa Ngai tondu kwina kiundu kiu kimundi kiumaga eciria tiriri nta hindi ria twekairanio ri thukuru-ini ri ni wakona time ya ukorwo arimu makimakagiranio
so hĩndĩ ĩyo nĩguo tũraga free one kũrũra mũbira angĩ mũkenda kuma nja wa bro titaura gũkũ icagi-inĩ gwitũ nĩtaumaga nja wa thukuru tũgathiĩ taũni ĩngĩ tondũ kwĩna kĩũndũ kĩu atĩ mũtiramaka gũtirĩ na ũhoro wa irathi rĩu no ũthi kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ so ndithemba gakorwo ĩhana gĩthemba kĩrĩkũ gĩthemba kĩu so when we as Christian we are doing such a things nake ngoma mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo nake aretia indo cia kwambia mwaka the next one tondũ mũheke ngwĩre gũtirĩ kĩgongona gĩkĩragĩte na kĩgongona an altar survives with another altar and a sacrifice. Kigongona giothe, every altar needs a sacrifice. True. So even if you don't sacrifice something, we kigongona giaku, just know gutiri kigongona gisurvivagi. Gitari na indo kirongerero kigie mwaki. Okay. There must be those little things iria ciikagwo nigetha kigongona kiu kigie mwaki. So when you are busy doing that, now aya me mwena ũyũ wao nĩ hingo marabanga ũrĩa megũpartake hold the next year kwamũkĩra mwaka ũcio ũngĩ mbia rĩu kũmenya what will happen. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo mũndũ ũretĩtio thakame mũndũ ũretĩtio kĩndũ kĩna rĩu inyuĩ hĩndĩ ĩyo mũikarĩte ũguo mũrete igũrũ ũguo nake busy nĩkĩo rĩu kũigua rĩu ngari nĩtekirwo nyara ya kurumana indo ta icio. Let me tell you, accident no ikike but ngoma nĩ mũndũ mũgĩ mũno mũgĩ na ndũkanahuthie ngoma nĩ mũndũ mũgĩ na mũndũ korwo mbere mathabu koguo we waigua atĩ accident nĩ ĩmwe nĩ ĩkĩkire na harĩa rĩ nake akarũra tatũ na gũkũ rũgongo so inyuĩ mũkuga nĩ accident no gatagatĩ-inĩ ka accident ĩyo rĩ ngoma nĩ itĩkire advantage ya kũrũnda ao nĩgetha maihũrĩrie kigongona gĩkĩ fulani kĩrĩa kĩ handũ fulani. Remember the month of December now ĩ namba 12 now namba 12 nayo rĩ nĩrĩ ma meaning mayo nĩrĩ yani hena ũrĩa korwo ĩkĩmaanisha thĩinĩ twakĩnya rĩu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ĩkoragwo one of the many things ĩkorwo ĩkĩmaanisha nĩ completeness yani kũrĩka yani it is complete yani kũrĩkĩrĩria wega mũihũrĩre ega mũiyũru one wega mũihũru kũihũrĩrwo nĩ ngirathi no nĩ njihũru kũrĩkĩrĩria koguo hena ũhoro ũcio atĩ nĩ waheo ciana 12 we yaku nĩ covered nĩ mũihũrĩre kĩndũ ta kĩu ũguo. Remember even the 12 disciples, remember even the 12 tribes macio mothe mokĩte gĩthemba kĩrĩkũ. Remember the 12 hours iria twĩ nacio koguo hena that completeness and also it means authority. Yani authority nĩ mũndũ authority no nginya ũkorwo na power ya control fulani koguo mũndũ ũcio bado korona kĩndũ kĩu gĩake kia hinya fulani ũrĩa ũbatiĩ ũkorwo ũgĩthamaka mahinda-inĩ marĩkũ mahinda-inĩ macio. Tũngĩthiĩ thĩinĩ wa kiugo rĩ nĩngwenda tũthome kiugo ũigue ũrĩa gwathiaga nĩgetha tũkinye harĩa he ndũmĩrĩri ĩno rĩ in the book of 2 Kings athamaki wa kerĩ 3:1 athamaki wa kerĩ ĩno nĩ ngũgũtwara tondũ ĩna rĩrĩ ĩna verse nyingĩ ndikwenda tũthome ciothe so ngũgũtwara kũringana na iria twĩna bata nacio but the whole verse kana chapter nĩyo ĩrarĩrĩria ũhoro wa magongona maya andũ marutaga nĩgetha wĩigue ũrĩa andũ maneanagwo andũ nĩ maheanagwo ĩta igongona gacinũ. Na rĩrĩ Joramu mũrũ wa Ahabu atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli. Joramu mũrũ wa Ahabu ririkana atĩrĩrĩ bathe ngũririkanie ũyũ Joramu rĩu Ahabu ũyũ rĩ nĩ ũrĩa bado warĩ mwaganu mũno warĩ mũru mũno nĩ King Ahab wekĩte maũndũ moru mũno thiĩ na mbere atĩ mwaka-inĩ wa 18 wa ũthamaki wa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda nake agĩthamaka mĩaka 12 kũu Samaria. Bas gwenda gũthome verse ya mbere so ĩno rĩu ya to introduce about a king by the name Joram ũrĩa warĩ mũriũ wa Ahabu agĩthamakĩra Isiraeli. Rĩu nĩ twambia rĩu ndĩrenda nguonie nĩgetha wone rĩu harĩa aya mokaga kuoera nĩgetha marute magongona harĩa rĩu andũ ũkoraga nĩo maneanwo meta igongona rĩrĩkũ koguo rĩu wathiĩ chapter ĩyo yothe rĩ nĩguo rĩu ũkũget the concept of how these things go nĩgetha ũkinye handũ hawe kana mũndũ ũcio ũngĩkũneanwo. Rĩu twambie kũrũga kana tũthiĩ mũraini wa kana na rĩrĩ
muthamaki wa Moabi ari muriithi wa ng'ondu nake nĩ aheaga muthamaki wa Israeli o mwaka tũtũrũme 100,000 na guoya wa kuma ng'ondu 100,000. Bas koguo rĩu ningĩ no igua hena muthamaki wa Moabi nake muthamaki ũyũ rĩ oĩkaine na kũrĩithia arĩ mũrĩithia mũno na koguo o mwaka kana o kahinda nĩ aneanaga ng'ondu 100,000 na guoya wa ng'ondu 100,000 kũrĩ muthamaki ũrĩkũ ũyũ ũgwĩtwo ti Joramu o mwaka. So you see there is that thing of a sacrifice somewhere iraneanwo tondũ wa ũndũ fulani of which we cannot for now know niki gĩtũmi kĩa gũkorwo makĩneana, but maybe because Israel nĩyo yarĩ igũrũ mũno or the commanding power nĩyo yarĩ igũrũ mũno, so tũbũrũri tũtũ tũngĩ twarĩ somehow tũnini kana wathani wao warĩ mũnini nĩtore ũkoraga rĩu tũkiuga America nĩyo super power, now others are like mariaga kuma the super power now. It was like that. Ruga tũthiĩ namba 5 na namba 6 nake kuma 5 no rĩrĩ hau no rĩrĩ rĩrĩa Ahabu muthamaki wa Israeli akuire Mesha muthamaki wa Moabi agĩũkĩrĩra muthamaki wa Israeli nake muthamaki Joramu akiuma Samaria agĩcokanĩrĩria mbũtũ cia ita hau rugamĩra hau mũhĩa. Koguo rĩu nĩ waigua rĩu nyingĩ after Ahabu gũkua eta muthamaki nĩgetha mũriũ oerereri mũndũ ũgwĩtwo ti Joramu rĩ nĩ hagĩa na Mesha muthamaki wa Moabi ũyũ watũraga athagwo gũtwara indo kũrĩ ng'ania ũyũ ũgwĩtwo ti Joramu kana Ahabu muthamaki wa Ahabu Israeli-inĩ kũmatwarĩra ici ng'ondu 100,000 na guoya wao. Rĩu amenya mũthwe nĩ akua rĩ nĩ ambĩka mbara kũrũa na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo ti Joramu. Rĩu kĩrũgũ kuma hau nyingĩ ũthiĩ nginya mũraini wa tũthiĩ harĩa mũraini wa 16 na 17:19 akiuga atĩrĩ mũthenya eroigwo ũũ enjai mĩtaro ĩiyũre gĩtuamba gĩkĩ gĩothe ona angĩkorwo mbura ndĩkura ona kana rũhuho rũhurutane rĩ gĩtuamba gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkũiyũra maĩ mumanyue na mahiũ manyu ona nyamũ cianyu ciothe cia gũkua mĩrigo. Tigira hau ndũgathome 14 tondũ ibatie gũkorwo gĩthomo ya mũico. Bas rĩu bara nĩ yatangathwo rĩu bara rĩu nĩ yaumĩra na yatangathwo gatagatĩ-inĩ ka Joramu ariwe muthamaki wa Israeli mũriũ wa Ahabu na gatagatĩ-inĩ kao rĩ hena Jehoshafatu nake Jehoshafatu rĩ nĩ muthamaki wa Juda na ningĩ haha hena muthamaki ũretwo Mesha ũrĩa nĩwe rĩu wa Moabi ũrĩa ũrakorwo nĩ Joramu Jehoshafatu na muthamaki ũtaragwĩtwo rĩtwa wa Edomu manyitana marĩa atatũ nĩgetha mathiĩ makahũre Mesha muthamaki ũyũ wa Moabi and gwakinya hĩndĩ mathiĩ magera werũ-inĩ mageire werũ-inĩ wa Edomu koguo maingĩraga bũrũri-inĩ wa Moabi through werũ-inĩ wa Edomu naguo Edomu rĩ nĩ kwagĩire na ukame, yani it was so dry. There was no water. But then Joramu akiuga Ngai watũninĩra kũndũ gũkũ werũ-inĩ tũtakinyĩte mbara-inĩ. But then Jehoshafatu akĩrũgama akĩũria atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kaĩ gũtarĩ mũnabii? No makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ũmwe ũgwĩtwo ti Elisha niwe warĩ mũnabii hĩndĩ ĩyo na koguo magĩgĩthiĩ kũrĩ we so that they can get an answer. Koguo mũnabii nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ because mũnabii nĩ ahotaga gũconnect na ihenya na Ngai kũmũria kĩũria 1 2 1 2 nĩgetha amenye nĩkĩ what is the problem or what can we do about the situation. Koguo nĩkĩo mathire meta athamaki kũrĩ Elisha na rĩrĩa Elisha onire Joramu akĩmwĩra reke ngwĩre mũthuri ndehĩta na Ngai ũrĩa tũramwona nĩguo kiugo kiugĩte niĩ we ndingĩgũteithia tondũ ũbatiĩ gũthiĩ kũrĩ anabii arĩa thoguo na nyũkwa matungatagĩra Ahabu tondũ matungatagĩra ngai ciake cia marĩ na ngai ciao. Koguo Elisha na kĩũndũ kiugo atĩrĩrĩ why should you then come to us o rĩrĩa thoguo na nyũkwa nĩ makonetie ngai ingĩ kana anabii angĩ arĩa mangĩkũhe ũnabii igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa marakũgia. And then what then happened gwĩkinya hĩndĩ akĩmwĩra akĩricũkũ akiuga but because of Jehoshaphat nĩ tondũ wa Jehoshaphat nĩ ngwarĩrie na Ngai
so muhia thiini wa muturire turabatara andu meokorwo makirugama ithenya-ini riaku mundu ungituma Ngai age kuona thina waku na ruo rwaku mundu ukenetie Ngai mundu uria ugutuma ati ona wikuruta atia hagie na kanya gaku ringi utuike wa kururirwo bara koguo korwo ni Joramu wathite wiki ndangeteithio ni Elisha but because Jehoshaphat was there then the prophet agreed witikira ati ni akuma riria kuringana na Ngai akuga na magikirwo menje mitaro kuu weru-ini ucio menje mitaro na riria menjire mitaro Ngai akihuria mitaro iyo na mai nao ari a Moabi ri ni macokire makiona mona mai ri magiciria atianga Ngai ni amateithia kuhotana bara mahota athamaki ari atatu of which that was the plan of God nigetha omone oguo but then they were to be defeated by the three kings na riu hau niho ugucoka uthie uthome kamuhari karia ga 27 wiigue kiundu kiria Joramu ekire 27 hindi oro iyo akioya murwe uria mukuru uria ungiathamakire ithenya riake akimucina ta igongona ria njino hau ruthingo iguru ria itura naguo ndu ucio ukirakaria Aisiraeli muno nginya magitigana nake magicoka bururi wao you see muhia riu ri ni Ngai umutaithirie ni Ngai ukire through Elisha muthamaki wa Ngai no riu tondu niona uhotani athi asina murio eta igongona asinira u hau mucina magongona mao remember these people were under kinabali kinanani magongona macio mothe maroho macio mothe ma Ngai cia Dagoni Ngai ciao so uyu ni Ngai wao asina no ti Ngai tondu Ngai ndamukagira magongona ma ciana na kwanza kuitia muno maita maingi methagio thino ugithoma thino muno in the book of Kings first and second wari about adwacio ni mahenaga muno cena cia firstborns ta igongona ugacitoguo ru ugacinire murio akamucina and that's when now a time came when they were told you no longer give a sacrifice of a human being again magikanio tondu uthamaki wa Ngai ndwendaga magongona ma mundu ngikuneana muhea ati ni Ngai ndiranengera nawe ni uguciarite ni ukuneanite agakumba nigetha urekererio but then there is another word there is a very powerful word in verse 18 verse 18 ndoma wigue Joka 18 soka 18 irauga atiri ingi Elisha agithie na mbere akiuga atiri gaka ni kaundu kanini muno he mwathani uyu ni undu munini muno hari Ngai ni undu ni ekumuhe uhoti wa kuhota Amoabi rikiria hau muhereke ngwire riu ni higuo turaingia thiini wa uhoro wa mwaka uyu wa December ni tondu wa ukorwo atiriri kwina andu acio riu aria me thiini wa iundu ici aria maturite mahunetie ngoma mahunetie maroho moru na thakame cia andu ati ni tondu wina ngari kana wahirwo ngari kuma kundu kuna o mweri kana o after mieri 3 ina ni uneanaga igongona ria mundu through ngari nigetha ngari kana motonga maku na mahinya maku mehande koguo we muhunjia no ni wamenya atiriri hunjia kiugo kia Ngai but then the power that is behind everything now the underground power ni hinya wa handu fulani na koguo hinya ni witagia kigongona kia mundu koguo no nginya o mwaka kana o mweri after o haria kuringana na agreement ya nyuna Ngai ciaku ri muiguanire haria uka kumanengerera na ni kio igwatire Joramu akinya handu after uhotani ucio wothe manetwo ni Ngai there was to be given a sacrifice but then he did not give a godly sacrifice anene morio na njira ya kumucina nikio Aisiraeli marakarire magicoka kwao tondu ni maiguithikie atiriri we are not in for this we are not in for this thing na ni horu ona kwa atiriri daisi kana matuko maru haha hare tororete ri nikio twarahuka mbere tutani nawe twarahuka mbere tumenyithia andu atiriri maundu maya nimo mafatie kana mutaratara na mubango wa ngoma ni wati December ni mahinda make ma gucokia ngatho kuri Ngai ciao through magongona ma andu through thakame tigarua ya aburi na andu iri kwina ngirua thakame ya mundu si andu yes kwina ngihoro wa twana kwina ngikuigwa timetagio muhiki gathirange kwa sari njua ni mata muno kindu ta kiu
koguo o mundu hekire ogwathi kwa muganga tayu ni njigua tene ndikana gwitu tene ni twa cucu itu ari mundu mwega muno mena gukaitu twahungaga ndeto they were ready for information. Okay. Ukaigua ati andu mathira guku he handu andu mathia muno iturari na kumuranga itekunda kuretira ngiro tono konde ni macenjirie ku tono turakimenda thamaki-ini kuru andu makara mendagia kabiti riu andu ni mathiaga mathiere ati wakora ati wetio jogoo ya buraki kaigo kuri okuruta ati icoke kro haha mathagu-ini ma muico ri ikro ina kimucaino kihana kia bururu ukarigwa atiriri riu iyo jogoo nayo kumako ekumanako koguo maita maingi ngethire mucini ukore jogoo cia githemba kiu cihana kuira andu ni mamenyaga ino irahera tondu wake gwe kurera atwarwo ngauga atiriri haha niho urakora with this season ira tura approach now ngai arenda riu tukorwo twi ready we be ready for the fight tutigakuo ni ikeno tutigakuo ni maundu maria meko marikire kuo haha niho mundu ekwananga muturire wake tondu haha niho saving yaku yothe ukumitirira thi and that's the plan of the devil ucio niwo mubango wa ngoma wanange thigino yaku ya mwaka mugima na muthenya umwe kana nduku igiri tugicoka ukinya January uracoka hare ha thina hare ha kugirika ona ni gutukomba tamaka so maya mothe maroka tondu waki there is that thing yado come so reluctant what yado magakatia cruisen misifi yao kudoa their guard kogo we okoro metigetaini ogu okarekia tondu resete hando we are in a comfort zone yet this is the most dangerous zone we are in. Okay. Tondu hedio niguo ngoma aramenya ati maroho manyu ni so easy to be corrupt. Yeah. Ni so easy kuhetokwo na inyue na mucendio na nikio raigwa ngai ndungata ka jatiriri it is now that time andu aitu mumenya atiriri kigutiko ikeno kia ngai riria andu aingi meuka magakuona barabara na ndui na mitino very funny uguo yani gukua kwa wana muno na maundu very funny around that month na nikio turamenya atiriri away from kuhoyana kiri it is also you should be aware of devil's scheme cia gukwanaga so whenever you are aware of that you are able to pray you are able to know that gainie dinanduko ici ngakorwo gikondu fulani so even if I go where haria hothe gukorwo ngithie ndikwenda gukorwo ngiuma thiini wa wega waku njurano nawe nake uria moru onekane thiini wa ngoro yakwa anyanange na nikio raigua Elisha aracoka kamera ati thiini wa 18 maundu maya ri ni maundu mahuthu muno kana kaundu gaka ni kaundu kahuthu muno mbere-ini ya ngai ngauga atia undu uyu ni undu muhuthu muno wa Dithemba na maundu maria mothe mako magikika mbere-ini ya ngai so long as ni tugwika ota uria aya mathitwo ni ngai meke na meka niguo mahotire kuona uhotani koguo na ithuo muthe ngai atwira atiriri we be very keen tukorwo twi so aware of the devil's scheme ira huthiraga cia kwananga na kwagithia mweri uyu gitumi kiaguo. Remember mweri uyu noguo ithuĩ rutita Kristiano tubati ukorwo tuge celebrate guciarwo kwa Jesu Kristo no anita so when we are doing this it is also good for us to know hindi ru ithuĩ twi kambini citu ri na yothe kambini yayo igibanga ru uria kota gutwata tondu ithuothe ru tutinyaganite kunyagana uria koragwo gate-ini uria koragwo wi haria ithuĩ tucokanire handu hamwe koguo it is very easy for the devil to get a chance and get hold of us na nigetha atwanange na koguo nikio ndenda gutangatha thiini wa mwaka wa 2025 nego ikuni ikunyiha tondu wa ngai amen na ikunyiha ni tondu ona ithuĩ tukorwo twi thiini wa roho muno undu ati maundu maya mothe tukorwo tukihota kumona mbere na tukahota gukorwo twi tugithema na kweheranio na migiro ni ngai gwenda uthomera kamuhari ka muico thiini wa Jeremia 19:5 Jeremia 19:5 yes Jeremia 19:5 irauga atiri ati nimakire ngai nimakeire ngai iria itagwo bari kundu gutugiru wa guthathairia niguo mamicinagire ciana ciao ire ta magongona ma njino niwe nie ndire hingo ndamatha ni ndire hindi ndamatha mekage uguo ona ndire ndakorwo na undu ta ucio meciria-ini maku
tondu cio ri ihinda ni riroka riria kundu guku guta riria kundu guku gutaritagwo tufethi kana gituamba kia gutaritagwo riria kundu guku gutaritagwo tufethi kana gituamba kia hinomu handu ha gwitwo uguo ri kuritagwo gituamba gia kingero mibango yothe ya Juda na Jerusalemu thukiria kundu guku ningureka thu ciao imahote na imoragire mbara-ini kinyiria ho muhia no waigua ati andu ani gwaka makite magaka maundu kana mageka maundu manene muno kuria marithia kuruta magongona mao kenia ngai ciao na nikio igwa ruha ni hage na marakara maingira ho mati na andu aya ningumaneana moko-ini ma thu ciao koguo ri we are not running the same race here. Muhia umuthi no kro umuthi wina ngari nene uri ungi nake ena nene gukira we na urenda gukira haria no dramia the source of that car. You don't know the other uria we behind maundu macio make mothe yumete ku ningi dramia niki hongona kiriko gitumite athi na mbe na kwihanda koguo ri tukiro tiriri ni wega twimenyerere andu aya na maundu maya tuko tu so careful na igurigie magongona maya turaruta so haha turari nginya mundu uria we into deeper maundu-ini maya makorwo tu we under slavery ya magongona fulani kana maroho fulani maria aturatungataga ni tondu wa favor iria ringi yakienda kugatha kana kuget from whatever altar mundu se arasa na ni hotorerwa tiriri ati andu ani kurania tiriri ni andu matete muno horo wa magongona na nikio igwa ginya miakire yao na miakire ya maundu mao they are so keen in such a way that wakro kiogona kiao kihutagwo mweri 24 they cannot miss it no ginya kiruto kaba maundu mothe mamba marugame ginya undu ucio wa muthenya ucio wambe uhinge ngamwihoya ngamwira atiriri this is not just a word giki tokio ati giukite ro uguo but it is also kigo kira gigutuma andu ingi muno mukorwo muyuite mbura imwe njuru muno iria mucukani hariirie kana agathagathaga na mwaka wa 2025 the month of December and because of love ntondu wa wendo uria ena guo iguru riaku nikio he is aware and you see the gwire hingo ciothe ngai ri kira gitumaga arie ri aragia hingo ciothe akuhonokie agutaithiririe ningi ukuririkania murio hamwe nake so meaning ungiona tha ici ngai akiruta kiuta giki kana akiaria never think that he is so much caring about you but what is happening ni kumenya onete akona mbere tondu we ndurona mbere ri akamenya the magnitude kana muigana wa andu aria mabangitwo guthira marari ngiri imwe thiini wa mweri ucio but because of the love na tondu wa wendo wake iguru riaku ri akamenya atiriri it is good I make these people be aware of what will happen and for them marire ngai wao naona maria na niri na nini gucoka ndiri cukwo menye uria ingika nigetha ndimaguthe ndimahonokie tondu wa mbere aya maroraga na tingai uramora tingai uroraga asa koguo ni uthamaki ungi uramagira ni magongona yes ni uthamaki ungi uramagira and he can see it and because he can see it he is like in pain telling his people I wish you know the plan that the devil has for you in the month of December this year and because I love you nego tuma dugata emwe yakwa emwe atiriri Elisha arira andu aya atiriri guikaire but if they do this nego mahonoke nego mateithiriria na ni nduke Elisha wa umuthi ndimwe atiriri mwaka ucio kana mweri ucio ngoma mubango wake ni muru muno wakwa nanga na kunina andu o meikeno-ini no mageciria ati an accident it happens it happens but then that's not the case ucio ni wira wa ngoma ekorwo we wira-ini akimatha ni nyota wa thakame ya andu na thakame no to ngoma umegirite ni mundu tawe ta muhia to cio ngi ukuneanite agakuneana ugathie nigetha kigongona giake githi na mbere na kwihanda githi na mbere na kugia hinya githi na mbere na kumuthamakira ni tondu wa tuma undu kana hare hothe
according to the level ĩrĩa kĩrĩ nĩgetha hota gũthiĩ kwĩhanda nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio we should be praying tũthiĩ na mbere na gũkĩhoya tũhoere andũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ke tũhoe thengio Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ndagũthaitha nĩ tondũ thakame yaku ĩkĩrĩte thakame ya ng'ondu na ĩgakĩra thakame ya indo ingĩ ciothe thakame yaku yaragia maũndũ mega igũrũ rĩa andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ningĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ndagũthaitha ũngĩrotwĩka wa kũririkana andũ aku ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthire mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ wa 2025 thĩinĩ wa mweri wa Dithemba Ngai ithe witũ arĩ guo mweri ũrĩa ngoma abangĩte maũndũ maingĩ mũno ma kwananga andũ aku na kũmanina Jehova mũthamaki mwega wa Isiraeli ndagwĩta na nĩgetha ũtuĩke wa kũhe andũ aku ũũgĩ wa gũikara na ningĩ mahote gwĩthemana na maũndũ marĩa moru marĩa mangĩtũma ngoma agĩe na hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao kĩongona kĩa ũthingu ndagũthaitha ũtuĩke wa kũgitĩra andũ aku makiumaga na magĩcoka aya matikũninwo na maroho marĩa moru aya matigũthira Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na ningĩ ndamahũmũkĩra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ Ngai wakwa ũngĩromaririkana aya matigũkwo nĩ megũtũra nĩ mekuona mwaka wa 2026 na nĩgetha marahage wega na ũtugi waku igũrũ rĩa mawĩko marĩa ũkorwo mekĩire ndagũthaitha nĩ ndakũnenehia nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ makĩria ũrĩa ithuĩ tũrona na nĩkĩo ũratũguũrĩria ũgatwĩra ũũ nĩguo ĩno nĩyo njĩra na tũkwenda gũikara kũringana na kwenda gwaku ũngĩrokĩgatho ũngĩrokĩnenehio ũngĩrotũgĩra mũthamaki wa Isiraeli thengio tondũ nĩ ũkũhonokia andũ aku magĩthiĩ na ngari ciumbĩtwo na moko ma andũ Jehova ithe witũ nĩ twacitherithia nacio barabara citũ nĩ twaciarĩria tauga atĩ barabara icio Ngai ithe witũ itikũhũthĩka nĩ ũrĩa mũũru kũgetha mĩoyo ya andũ aku Ngai ĩndĩ barabara icio nĩ ikũhũthĩka gũkinya andũ kũrĩa marenda gũgĩthiĩ na macoke marĩ o agima naguo thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ ũkuona ũgoci waku Ngai weka ũguo mũno ũgoci-inĩ ciaku ndarĩria andũ aya matũroragĩra andũ aya maratũthikĩrĩria Ngai ithe witũ gũtirĩ ũmwe wao ũgũtuĩka wa kũgethwo nĩ mũihũro ũcio gũtirĩ ũmwe wao ũgũtuĩka wa kũũrĩra ndaria hinya igũrũ rĩao ndamakabana thakame yaku Ngai na tondũ Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ ũiguaga na ningĩ nĩ ũthikagĩra kĩrĩro gĩakwa ithe witũ ndagũthaitha tũgĩcoka haha mwaka wa 2026 tondũ nĩ wakorwo ũrekeire kiugo kĩa mwaka ũcio aya nĩo amwe arĩa magakorwo metĩri ũrĩa ũkamwĩkĩra kiugo kĩu na ĩgatuĩka gĩa kũmateithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao even in the years to come weka ũguo mũno ũgoci-inĩ ciaku baba ndakũnenera gũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na tũcokia ngatho amen and amen and amen. Wow. Asante. Twarĩkia. Thank you. Ngai amũgitĩre mahinda maya ma kirithimathi. Na mwĩke wega. Atũgitĩre ona ithuĩ. Nĩ njĩtagwo NK. Ani ugetwo mũhea. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndĩ mũhonoku. Mũndũ ũkĩenda gũkĩnjarĩria. Oh yes. Kama kawaida namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe nĩ 0701 360597 0701 360597 na tuthi na mbere na kuharĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na hau ndamũhega point ka ũhoro wa ngari we wĩ hau ũkwenda gũteithĩka just reach out na ngari yaku yoneka wona kanyamũ ndũgagĩkuĩrwo ngari tũrĩ o gũkũ no tũgũteithie yonage ka something. Wow, thank you so much. Yes. Nĩ no gũthiĩ na mbere gũcicitiza andũ aitũ arĩa matũbuataga if we did it for Muthoni we can do it for 200 wa Muthoni. Yes. Na rĩu haha hatikĩrĩ na maũndũ maingĩ haha no kamutu ka ngima kangano kamucere gathabuni na ka salad ka budget kanini muno ka around 200k tũko twĩkĩte a mega event maũndũ macio mothe. Yes. Na nĩ tũgakorwo na ũhoro wa mahunjĩrio ĩngĩ kwĩ makahonoka oko tũmohorithio othe o makĩria mũtũrĩ ona cia mwathani marome makĩhũra nginya cia kĩroho hena namba hau screen-inĩ yaku do something oigana merĩ matatũ but tũga mũndũ ũmwe mũkũrũ nĩ 2,000 mũgĩe na ũtukũ mwega. Mwendete mũno njĩtagwo mũhĩa wa maitũ. Ũngĩona mbica ici wahota gwĩciria gũkũ nĩ Kiambu kana Nairobi nĩ ũrĩa kũgemete no ĩtĩkia kana ũrege gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Matu taũni ĩmwe ya iria ĩkoretwo ĩgĩkorwo na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2 7.2% nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu level 4 hospital gwakwo mafegi barabara njega rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil oho na maĩ maingĩ.
kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondũ nĩyambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment. Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment. Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment. Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment. Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagũra broti nya cash hamwe ũkegwatĩra mũnyaka wa kuongererwo broti ĩmwe na ũkarutĩrwo title hatarĩ marĩhi. Taũni ya Matu ĩ ndagĩka 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩ Roiro BD Plaza, 2nd floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together.